Marĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Petero ambirwo-inĩ nĩ mũthamaki Nero. Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea ohirwo na mĩnyororo ĩna moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi arekithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ akuĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Baritholomayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo e muoyo akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na mahiga. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Alufayo ahũrirwo na mahiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda arekirwo mũtwe wake na ithanwa. Simeoni Zerote agĩatũrwo na thoo. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambwo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhono? Good evening to you, Wairimũ wa Mũcai. Ngai akũrathime na agwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ na Ngai gũkorwo atwĩhokeire mũthenya wa ũmũthĩ. Ũhana atĩa, Wairimũ? Niĩ ndĩ mwega, ĩwe? Niĩ ndirĩ na ũru, ndĩ na thayũ. No Nĩ wega. No kũnjĩhitha ũnjĩhithĩte mũno. Aca, nĩngũtiga kwĩhitha. Namenya I'm almost graduating, rĩu nĩ maũndũ ma kũ graduate ndĩranjia gwĩbanga. Okay. Ngai arokĩgocwo na No Ngai akũhe mahinda ndikwĩhitha mega. mũno, ndikwĩhitha mũno. Ngai agĩkũrathime na akũhe mahinda mega ma kũ graduate. Thank you. Yes. Ah, Mwero nĩ waku. Thank you, thank you, Wairimũ. Ah, Ngai witũ arogocwo mũno. Mũkĩrĩega aruti wĩra hamwe na Kristo, na mũrĩega atirĩrĩri bũrũri, inyuĩ mũthurĩtwo nĩ Ngai na mũkamũrwo. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ, na ngakena nĩ kũmenya nĩ gũthurwo thurĩtwo na ngamũrwo, na hinya wa Ngai witũ ũgakorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na twĩho nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani, na nĩ tũingĩraga YouTube-inĩ ya Bishop witũ, Bishop John Gĩthirĩ. Nĩ tũkoragwo twĩ live kũu, na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na tũtirĩgĩte gũkora na inyuĩ, no Ngai nĩ andeithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na akangitĩra na akamenyerera, na ngakorwo ngĩmenya nĩ ihinda hetwo nĩ Ngai rĩa kũmũtĩithia na kũmũgocithia. Mwĩ karibu sana arĩa me thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na arĩa tũranyitanĩra nao tũrĩ thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV, noyo Theophilus TV, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya YouTube, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ kũndũ gũtiganĩte thĩ ng'ima yothe kũrĩa tũraiguĩka, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani na tũkehokerwo nĩ Ngai, na Ngai witũ akonekana arĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Ũguo wĩ karibu sana na ũigue ũiganĩire. Ngacokia ngatho mũno kũrĩ Wairimũ wa Mũcai nĩ kũnyitĩrĩra mwaro ndũkae kũhagũka, na Ngai aheaga mũndũ wĩra na erutanĩirie kũmũhe na atuĩkĩte decided. Ngai akũhe wĩra na agũtue mũmemerekia ũmwe wa arĩa anene wa irimũ, na Ngai akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Wĩna kĩrathimo gĩakwa na gĩtirĩ ũhinga gĩakwa. Amen. Ũguo Ngai akũrathimĩre ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie. Mwĩ hamwe na arĩa mwĩ nao studio, Wanjirũ wa Wainaina na Ibrahim Musili, na arĩa othe me wĩra nja thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV. Ngai amũrathime inyuothe na amwĩke wega. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na nĩ tũnyitanĩire na inyuĩ wega rũgendo-inĩ rwa tũmwo, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ah, ndikoretwo ndĩ kuo, na ngwĩraga hĩndĩ ciothe nĩ kũrĩ ũrĩa Ngai witũ abangaga wĩra, na nĩ tũinamagĩrĩra rĩmwe ũguo mĩguĩ ĩkahĩtũka, na Ngai nĩ agũtũmaga handũ ũthiĩ ũturie maru wĩtane. Na gwĩtana nĩ kwendaga mũndũ agakorwo agĩ concentrate mũno. Aya nĩ andũ arĩa mangiaga matamenyaga rĩrĩa ndĩraingĩra studio, na nĩo mekũnjĩra nĩ ũndathimaga mũno. Ũngĩona mũndũ ũrahũra thaa ici ũkamenya ti witũ. Tondũ ndakĩrĩ online. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ tũkoretwo tũnyitanĩire nawe wega thĩinĩ wa rũgendo-inĩ rwa atũmwo na tũgakorwo tũtwaranĩte wega na nĩ tũthomete ibuku rĩa atũmwo ĩmwe na tũkarĩkia. Nĩ tũrĩkĩtie ibuku rĩa atũmwo ĩmwe na nĩ tũkoretwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa reference mabuku matiganĩte. No nyende ũnjĩre nĩ mabuku marĩkũ tũkoretwo tũkĩingĩra reference thĩinĩ wamo na rĩrĩa twarigĩrĩirie last rĩrĩa twĩrĩganĩte nawe. Tondũ nĩ wega kũhĩtũkaga kĩgeranio kĩa Ngai na nĩ wega gũkoragwo tũgĩtwarana hamwe. Tondũ nĩ tũingĩrĩte reference ya mabuku maigana ũna na tũgagĩkorwo tũteithĩtio mũno nĩ Ngai na tũhotanĩirwo mũno nĩ Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwendaga twambĩrĩrie Atũmwo chapter 2 na twambĩrĩrie na mahoya nĩgetha tũthiĩ na mbere na rũgendo rwa atũmwo na tũigue maũndũ marĩa tũthomete rĩ, maũndũ marĩa tũingĩrĩte reference thĩinĩ wamo rĩ, marĩa ndamwĩrire tũkwamba gũthoma reference cigana ũna nĩgetha tũhote kũingĩra thĩinĩ wa chapter 2 na tũmenye nĩkĩ tũrenda thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Atũmwo. Na ngĩkwĩra he mabuku meho rĩrĩ rĩ rĩmwe mũthomagĩrwo igũrũ igũrũ nĩgetha mũtigatunye ahunjia wĩra. Na niĩ ndikũgitĩra wĩra ũyũ tondũ nĩ wa Ngai, kĩrĩa ngwĩka nĩ kũũruta ngũũruta. Na kũrĩa nawe ũngiumĩrĩra, umĩrĩre wega-inĩ mũingĩ. Ndinamenya mĩtambo ya Jambo Radio yarengeka nĩkĩ, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika, Welcome to Jambo Radio arĩa Network. mũthikagĩrĩria Jambo Radio The Direct, conference is in akorwo nĩ presentation mode. mũranjigua Your line is muted. mũkĩnjĩre wega. Bishop no no ingĩre. Sawa. Good. Nĩ ĩthiaga ĩkarekia rĩmwe na ĩrekagia hena gĩtũmi o tũmenye nĩ Ngai ũtũgitagĩra. Rekei tũhoe ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tũingĩre thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Atũmwo igĩrĩ. Rekei tũhoe. Ngai nĩ ndagũtĩa. Ngai we ũthambagia na ũgatheria wĩ Ngai. Ngai we ũtuohagĩra mawĩhia na mawaganu maitũ wĩ Ngai. Ti itherũ wĩ Ngai. Ndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia Ngai tondũ wa ũnene na ũtugi waku. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũnjohera mawĩhia na mawaganu makwa na wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha tu. Nĩ kwĩrirĩria ndĩrirĩirie muoyo wa gũtũũra na nĩ kwĩrirĩria ndĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa we Ngai ũheanĩte, ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũheanĩte, no ona wĩra ũrĩa ũheanĩte ũthũkagio nĩ mũndũ. We ndũthũkagia wĩra waku. Nĩ ngũgũtĩa mũno we ũmenyagĩrĩra wĩra waku, nĩ ngũkwambararia mũno we Ngai wa igũrũ. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai witũ. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo chapter 2, nĩ tũthomete chapter 1 na tũgakinya hau tũkinyĩtie. No Ngai nĩ ũhotanĩire, nĩ ũhotanĩire athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũtaũku na roho wa ũmenyo, na ũrekererie hinya waku wonekane mũno. Ũrekererie ũtorania waku wonekane mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo chapter 2, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku mũrĩithi ũrĩ tha. Tũiyũrĩrĩrie na wega waku. Wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia. Twĩ wĩra-inĩ waku Mwathani tũtongorie. Twĩ thĩinĩ wa Atũmwo chapter 2 tũtongorie. Twĩ harĩ we Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Welcome to Jambo Radio Network. Conference is Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na Ngai amũtoranĩrie mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ na Ngai amũhotanĩre nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio na ndiramenya nĩkĩ kĩratũma ĩrengeke rĩu nĩ rĩa gatatũ. Ndiramenya kana nĩ gũtampwo nayo kana nĩ nĩyo ĩrehoria, no nĩ ngwenda andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika arĩa mathikagĩrĩria mĩtambo ya Jambo Radio direct hatarĩ YouTube, mũnjĩre kana nĩ mĩega nĩgetha hote gũgĩthiĩ na mbere. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai akiuga nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno andũ me nyũmba ĩmwe maiguithanĩtie. Nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno tondũ twĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai tũkorwo na wendo na tũkorwo na gĩkeno na tũtungatĩre Ngai. Tũiguithanĩrie kwaga kũinamĩrĩra mĩhianano. Nĩ mũkũhũrwo na iboko mũinamĩrĩre ngai iria athamaki marenda. Makanitha nĩ mekũhingwo mũinamĩrĩre ngai iria athamaki marenda. Atungatĩri nĩ mekũnyitanĩra na athamaki na anene na andũ me igweta nĩgetha kiugo kĩa Ngai kĩhatĩrĩrio. No ngwĩraga ndũkoige cindwe tondũ nĩ ũrathi ũrahinga. No nyende tũhande wendo gatagatĩ-inĩ gakwa nawe tondũ twĩ nyũmba ĩmwe thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV na thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio na nyũmba ĩno rĩ nĩ ĩkũgĩa na watho. Na nyũmba ĩtarĩ watho rĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ndona Margaret Gatua Ngai akũrathime. Nyũmba ĩtarĩ watho ariũ na arĩ ithe witũ rĩ, nĩ ũgwati. Kanitha wa Ngai waheanĩirwo maathani o hĩndĩ ya Musa. Na maathani macio nomo twĩkaga atĩ nomo tũrũmagĩrĩra no yarengeka rĩngĩ. Na tũtigũtigithĩria YouTube, mũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria YouTube. Tũtigũtigithĩria. Welcome to Jambo Radio Network. Ngai witũ The nĩ Ngai conference is in presentation na mode. Ngai Your witũ nĩ line is mwĩhokeku muted. na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bishop Fournette Reke tũthiĩ tu na mbere tiga kũmaka yarengeka rĩngĩ tũgũthiĩ na mbere na YouTube. Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngoretwo ndĩ mahoya-inĩ maritũ na nĩ nyonete nĩ wega kũgĩa na watho. Na watho witũ nĩ mũhũthũ tu, o gũtua matua mega na marũmu ma kuga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na ciana citũ itikũhoithio mĩhianano nĩ anene Nĩ atongoria, nĩ athamaki a thĩ. Na tũtikũinamĩrĩra mũndũ. Tũkũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ũcio nĩ watho namba ĩmwe, atĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtikũhoya ngai ng'eni. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ wanyita hau. Mĩhianano ndĩgũtwarana na roho mũtheru ũrĩa tũrorete kwamũkĩra. Itingĩtwarana. Itingĩtwarana. Na gĩthomo kĩrĩa tũrathoma nĩ kĩritũ, no nginya kĩrũo nakĩo nĩ mũndũ na caitani. Tondũ caitani arĩkĩhũthĩra o mũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na ndũkanakũme mũndũ ũrahũthĩka ũthamaki-inĩ wa nduma, kĩa kũmwo nĩ mwene. Arutwo matierire Judasi cindwe. Ũguo tũrathoma gĩthomo kĩ level ya igũrũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai nĩ egũthiĩ atũhete ũgĩ wa kiugo gĩake, na Ngai nĩ egũthiĩ atũhete ũmenyo na ũtaũku. Ũguo maũndũ-inĩ marĩa mothe tũgũthoma thĩinĩ wa rũgendo-inĩ rwa atũmwo mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, menya nĩ tũtuĩte matua na tũkagĩa na watho witũ wa atĩ tũtikũinamĩrĩra ngai ng'eni, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano. Na ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ metĩkie thĩ tarĩ ya caitani, thahabu tarĩ cia caitani, na caitani ndarĩ kĩndũ gĩake, caitani nĩ mũthĩni. We ona wĩ mũtongu gwĩ caitani tondũ wĩna ikũmi rĩaku, wĩna ikũmi rĩaku tondũ caitani ndarĩ kĩndũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo we wĩ mũtongu kwĩ ndaimono. Welcome to Jambo Radio Network. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. The conference is in presentation. Tũgĩthiĩ kũingĩra The line thĩinĩ wa is atũmwo muted. igĩrĩ, nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa ngwenda tũtaũkwo na tũmenye na tũnyite. Na nĩ ngũrĩtie kĩũria, ndoria atĩrĩrĩ, eh, nĩkĩ kĩngĩtũma, Bwana asifiwe sana, nĩkĩ kĩngĩtũma ũkorwo na ũndũ ũngĩ ũreciria tiga ũtungata wa Ngai? Nĩ hinya ũrĩkũ ũngĩ ũrona ta wĩnaguo? Nĩ ũtugi ũrĩkũ ũngĩ ũrona ta wĩnaguo? Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũrĩtie kĩũria atĩrĩrĩ, nĩ ibuku rĩrĩkũ twathomete mũico, reference ya mũico rĩrĩa twĩrĩganĩte na inyuĩ? Na ndionete kana Kenya ndore ndikae kũnegena, ndikahane mwarimũ mũnegeni andũ matirĩkĩtie homework. Ndarora mũrata wa Ngai nĩ ndona mũtirĩ kuo. Na twĩke atĩ mũrata wa Ngai mũno kũrĩa twĩkoragwo tũrĩ. Na ndarora mwena wa John Gĩthiri nĩ ndona twĩ kuo. Reke ndore kana nĩ mũcoketie kĩũria kĩu, mũticoketie. O atũmwo igĩrĩ ĩmwe nĩho tũrĩ. Ngũrĩtie nĩ reference ĩrĩkũ ya mũico twathomete rĩrĩa twarĩ na inyuĩ last week. Na nĩ njũĩ wega ndikoretwo na inyuĩ thikũ icio igĩrĩ, Tuesday na ira rĩothe rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, no gũtirĩ program ĩcenjetio, na mathaa mangĩcenjia nĩ ngwĩrwo nĩ Ibra no macenjirie hanini nĩgetha tũhote kũingĩria kĩrĩa kĩao program ciao cia kuma thaa ĩmwe. Nĩ ngwendaga kũmenya kana nĩ ũraririkana twathomete ibuku rĩrĩkũ na twathomire ibuku rĩaũ, nĩgetha ndigakorwo ngĩkĩruta wĩra mũritũ mũno wa gũkorwo ndĩrathomithia andũ marariganĩrwo. No niĩ ndũngĩnogia gũkũririkania biũ. Nĩ twaririkanio nĩ Lucy Wanjirũ wa Njoroge. Philippians 3 verse hau nĩho tũrĩ. Nĩ ndona twĩ hamwe na First Corinthians. Yes, nĩ mona First Corinthians nĩ twathomire 12. Ngai amũrathime mũno. Nĩ ndona tũtiũrĩirwo. Rĩu ngwendaga kũringana na reference ĩno ya Philippians nĩ twarĩ tũmĩrĩkie, no tũtikwamba kũmĩcokera, nĩ tũgũcoka ho baadaye tondũ he handũ tũgwĩtio ibuku rĩu rĩa Filipo, rĩa Filipo nĩ kĩrĩa nĩ ibuku rĩrĩ rĩatũmwo kana ona kawandĩka atĩa, kawandĩka na mahĩtia. Bwana asifiwe sana. Jambo Radio gwĩ kũndũ ĩrarengerwo, tũgekĩra mũkarenga rengai biũ ndamathia ici irenge. Welcome to Jambo Radio Network. The conference is in presentation mode. Your line is muted. Ngwenda twambe tũingĩre thĩinĩ wa Atũmwo 2, tondũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Philippians, Afilipi, nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ tũkũringĩrĩra gũkũ ũguo gatagatĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo. Ũguo rĩ, tũtikarĩthome maita merĩ, nĩ tũrĩthomaga rita rĩmwe rĩmwe, na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mwega. Nĩ twanyitanĩra andũ a Ngai. Na haha rĩ, nĩho ndĩrendaga tũingĩre tũrĩ ngoro ĩmwe, meciria mamwe na ngwatanĩro ĩmwe, na tũtue twĩ nyũmba ĩmwe, twĩtĩkanĩrie twĩ nyũmba ĩmwe ya kĩgongona kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ me nyũmba ĩmwe rĩ, matikararanagia. Nĩ ũhoro mwega atĩ ona wĩ gĩkeno, tondũ twaingĩra nyũmba-inĩ ĩno ĩmwe, kwa kwandĩkĩte na mahĩtia Sara, twaingĩra nyũmba-inĩ ĩno ĩmwe nĩ tũgũkorwo twĩ ngwatanĩro na tũkorwo tũgĩkĩruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ngai atũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku thĩinĩ wa Atũmwo 2, na Ngai ũtũhe kũnyita, na Ngai ũtũhe ũmenyo ũrĩa umanaga na kũrĩ we. He ũgĩ wa ũtungata ũyũ, nĩ ũrarũo naguo na njĩra cia mĩthemba yothe, no niĩ gũtirĩ wĩra wakwa ũrarũo naguo, gũtirĩ wĩra wakwa ũrorotwo nĩ ndamathia, nĩ wĩra waku. Ũguo nĩwe ũkũmenya njĩra ĩrĩa ũkũgera, tondũ wĩtagwo Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Tuge amen, amen, amen. Ngai nĩ ahete mũgũnda wakwa kũrĩa ndĩrarĩma, nĩ mboco handĩte, nĩ akũhete security, nĩ imenyereirwo wega. Ũguo niĩ wĩra wakwa nĩ mwega. Na ta ũguo menyereire wĩra wakwa na wake nĩ amenyerere. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndĩraigua gũkena mũno na nĩ ngwetagĩrĩra comment cianyu tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, mũnjĩre kana nĩ mwetĩkĩra tũkorwo twĩ nyũmba ĩmwe nĩgetha tũiguanĩre. Bwana asifiwe sana. Na tũtwarane, tondũ ndĩrenda tũkĩingĩra thĩinĩ wa Atũmwo 2 tũkorwo twĩ ngwatanĩro. Na ngwĩre ũndũ, na ndirĩ ndaria ũndũ ũcio thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, ndirĩ ndawaria. Nĩ ĩrarengeka mũno, no nĩ ngũgĩa na mũcemanio na directors a kĩrĩa nĩgetha tũmenye thĩna nĩ kĩ. Welcome to Jambo Radio Network. Ngũgĩa na mũcemanio nao The conference conference call. is in presentation mode. Your line is muted. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana. Ndirĩ ndaria ũndũ ũcio ndĩrenda kwaria thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Wĩra ũyũ kuma haha chapter 2 thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo, mũndũ wĩna mbegũ yake nĩ ahande. Wateithio kũnyitĩra mĩtambo ya Jambo Radio ũnyitĩrĩre. Wateithio kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai na njĩra o yothe ũnyitĩrĩre. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa Atũmwo chapter 2, Act chapter 2. Haya, ũndũ ũrĩa ũngĩ, nĩ kĩheo kĩrĩkũ wĩriragĩria thĩinĩ wa Roho Mũtheru? Nĩ kĩheo kĩrĩkũ wĩriragĩria thĩinĩ wa Roho Mũtheru? Rĩa gatatũ, nĩ kĩheo kĩrĩkũ wĩriragĩria thĩinĩ wa Roho Mũtheru? Bwana asifiwe sana. Haya, kĩũria kĩngĩ, nĩ wĩharĩirie gũkĩamũkĩra? Nĩ wĩharĩirie gũkĩamũkĩra kana aca? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, na mũthenya wa Bendegothito wakinya-rĩ, acio othe magĩkorwo marĩ o handũ hamwe. Nĩkĩo ndakwĩra ũhoro wa nyũmba ĩmwe. Acio othe magĩkorwo me handũ haha hamwe. Andũ me nyũmba ĩmwe me hamwe-rĩ, makĩhoya mũhoere o ũmwe-rĩ, makĩaria mwarĩrie o ũmwe-rĩ, Ngai witũ nĩamaiguaga. Mũthenya wa Pentekosto-rĩ, nĩkĩ gĩacokanĩrĩirie atũmwo handũ hamwe ta thikĩrĩria ũigue? Ũririkane Jesu arĩkia kwambwo wĩra nĩ waritũhire. Guoya nĩ waingĩhire. Na atũmwo amwe magĩciria gũcoka ngurumo-inĩ cia kĩanda gũtega thamaki, njũĩ-inĩ, angĩ maria-inĩ. No mũthenya ũyũ guo mwenyewe ũyũ wa Pentecostal, inyuĩ nĩ rengeke biũ, ndiũĩ kana nĩ kĩrĩa kana nĩ kĩ, rengeka biũ, o harĩa mũrĩiguaga nĩ mũrĩiguaga. Reke yarengeka ngacokia Radio Network. nĩgetha ũgakorwo arĩ ũndũ The ũmwe conference mwega wa is in kũririkania Ngai. presentation mode. Your line is muted. Mũthenya ũyũ wakinyire na njĩra ĩrĩkũ wa Pentecostal? Ta cokia meciria ũhoro ũhoro-inĩ wa last supper. Na ũcoke ũcokie meciria ũhoro-inĩ wa maũndũ-inĩ ma Alawii, ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo Bathaka. Na ũcoke ũcokie meciria na thutha kĩrĩko kĩrĩa Jesu agĩire na atũmwo ake. Mũgate ũrĩa mabreakire the last supper. Ah, ngũhũthĩra kiugo gĩkĩ na ngwĩre hau nĩ niĩ tondũ ndithomete ũndũ wa mũthemba ta ũcio na ndiũĩ kana wĩho kana ndũrĩho tondũ ndigĩthomete kĩrĩkanĩro gĩothe no ndĩ thĩinĩ wa roho mũtheru Last Supper, Jesu abreakire the bread akĩnengera arutwo ake akĩmera kei mũrĩe ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa. Akĩamũra gĩkombe agĩgĩtheria akĩmera kei gĩkĩ mũnyuanĩre nĩ thakame yakwa. Ĩrĩa ĩgũitĩka mũtharaba-inĩ. Igongona rĩu rĩa last supper, igongona rĩu rĩa last supper, ũthikĩrĩrie na ũnyite, nĩ nyonaga nĩrĩo atũmwo maririkanire Makĩĩrwo nĩ twagĩrĩ, makiuga nĩ twagĩrĩirwo gũtũngana Jerusalemu nyũmba igũrũ. Nĩ twagĩrĩirwo gũthiĩ gũtũngana gĩikaro kĩrĩa twabreakĩire the bread. To twerirwo twĩkage ũũ nĩgetha tũririkanage mwathani tũthiĩ tũgĩe na fellowship ngona na ngeciria harĩa maririkanĩire ũndũ ũyũ nĩho thikũ 40 ciakinyagĩra makĩhĩtũka kĩgeranio gĩa thikũ 40 na magĩthiĩ magĩtũngana no roho mũtheru wa Ngai akĩmakora roho mũtheru wa Ngai akĩmaikũrũkĩra o gĩikaro-inĩ kĩrĩa marĩrĩire last supper. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. O gĩikaro-inĩ kĩu Welcome to Jambo Radio Network. mambũrĩkĩire the bread. The conference is in presentation mode. Your line is muted. Ta menya mũthenya ũyũ wa Pentecostal atĩ othe wakinya makorirwo me hamwe. Ndĩrenda ngũrie kĩũria kĩhũthũ, andũ aya me nyũmba ĩmwe kana matirĩ nyũmba ĩmwe? Andũ aya me ngwatanĩro-inĩ ĩmwe kana matirĩ ngwatanĩro-inĩ ĩmwe? Ũguo rĩ, ũtungata wa roho mũtheru nĩ ũrenda ngwatanĩro, nĩ ũrenda andũ me karĩko, na nĩ ũrenda andũ me hamwe. Ũnyite maũndũ macio matatũ. Ũtungata wa roho mũtheru nĩ ũrenda andũ me nyũmba ĩmwe, nĩ ũrenda andũ me hamwe, nĩ ũrenda andũ me ngwatanĩro. Bwana asifiwe sana. Na atĩ ũngĩ ũguo ndoiga. Tarekei tũthiĩ kahora. Atĩ na mũthenya wa Bendegothito wakinya rĩ, acio othe magĩkorwo marĩ o handũ hamwe. Ithuĩ tũngĩkorwo twĩ handũ hamwe tũkoragwo twĩ handũ hamwe nĩ ũndũ kĩ? Ta rĩu andũ arĩa me handũ hamwe magĩthoga wĩra wa Ngai rĩ, me hamwe nĩ ũndũ wa gũthũkia wĩra wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ me hamwe nĩ ũndũ wa gũthoga wĩra wa mwathani. Nĩ kũrĩ andũ mararĩa na maranyua na makona irio ta iramagĩrĩra, makona maĩ macio ta maramagĩrĩra, kahũa kau ta karamagĩrĩra, magĩthũkia na magĩthoga wĩra wa Ngai. No ihinda inyinyi mbegũ ĩyo ya gũthũkia na kũnũha wĩra ũrĩa mwathani ambĩrĩirie, ihinda rĩayo nĩ rĩgũkinya ũgethe. Nĩ ihinda inyinyi. Nĩ kũrĩ andũ maikarĩte hamwe magĩthugunda ũrĩa megũtunyana mĩgũnda na mathiĩ nayo, magĩthugunda ũrĩa megũtunyana atumia, magĩthugunda ũrĩa megũtunyana ngari na indo iria ingĩ. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ kũrĩ andũ me hamwe nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Nĩ kũrĩ andũ me hamwe nĩ ũndũ wa maũndũ matangĩtĩithia Ngai, nĩ ũndũ wa maũndũ matangĩgocithia Ngai. Nĩ kũrĩ andũ me hamwe nĩ ũndũ wa kũnyarara kĩndũ fulani kana mũndũ fulani, rĩu nĩwe ũracirĩrwo ũru. Bwana asifiwe sana. Nĩwe ũracirĩrwo ũru. Nĩ kũrĩ andũ me hamwe Welcome to Jambo Radio Network. The conference is nĩ tondũ in wa kũraga andũ presentation arĩa mode. angĩ. Your line is muted. Bwana asifiwe sana. No aya magĩkorwo me handũ hamwe tondũ mũthenya wa Pentecostal nĩ wakinyire nĩgetha mahumbwo roho mũtheru wa Ngai kana maheo roho mũtheru wa Ngai mahote kumagara nja ya itũũra kũhunjia. Na tareke ngwĩre ũndũ, andũ matiendaga andũ me ngwatanĩro. Ngwatanĩro ĩno yatũmire andũ mĩhĩrĩga mĩingĩ, nĩ tũkũmathoma, tũthome Aparithi na Media na Aelamiti na Mesopotamia na Judea na Kapadokia na Ponto na Asia na Ferugia na Pamfulia, Misiri na ndwere ciothe cia Lubia iria irĩ gũkuhĩ na Kurene, na ageni moimĩte Roma. Bwana asifiwe sana. Arĩa Ayahudi na arĩa megarũrĩte magatuĩka Ayahudi, ugai amen. Ona Akirete na Arabu othe arĩa megarũrĩte magatuĩka Ayahudi othe, nĩ tondũ wa ngwatanĩro ĩno magĩũkĩrĩra Roho Mũtheru wa Ngai na magĩũkĩrĩra atũmwo a Mwathani. Ndamba kũrũga hanini nĩgetha ũnyite. Ũguo ngwatanĩro nĩ yũkagĩrĩrwo, ariũ na arĩ ithe witũ. Ĩno nĩ mĩhĩrĩga, nĩ matũũra, nĩ mabũrũri magĩũkĩrĩra mũthenya ũyũ, na nĩ andũ aingĩ mũno, Aparithi, Amedi, Aelamiti, arĩa matũraga kũrĩa Mesopotamia, kũrĩa kwarĩ ndũrũme thaka mũno cia kũruta magongona. Mesopotamia kwarĩ ndũrũme thaka mũno, na Judea na Kapadokia na Ponto na Asia na Ferugia, Pamfulia, Misiri guothe na ndwere cia Lubia iria ciarĩ gũkuhĩ na Kurene. Na Kurene rĩ, ũririkane andũ akuo marĩ andũ acerere. Ũririkane mũndũ wetagwo Simeoni Mũkurene warĩ mũcerere, no akinyire mĩnoga-inĩ ya Mwathani at the right time. Andũ a Kurene ona macererwo nĩ mathĩkĩire Mwathani, nĩ manyitĩrĩire mũtharaba. Na ageni moimĩte Roma na arĩa Ayahudi na arĩa megarũrĩte magatuĩka Ayahudi, ta ũrĩa Gĩkũyũ gitũ kĩgarũraga gĩathiĩ Amerika gĩkĩenda gũtuĩka athũngũ, gĩathiĩ Gĩkũyũ kĩgarũraga kũndũ guothe. Gĩkũyũ gitũ nĩ kĩrathime, Ngai arathime Mũgĩkũyũ, na nĩ thengiũ nĩ gũciarwo ndĩ Mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ athiĩ Ikamba no aciarwo na mbũri atuĩke Mũikamba, as long as he handũ mũgũnda ũkuoneka. Mũgĩkũyũ athiĩ Naroko egũgũrwo na mbũri atuĩke Mũmathai, netwo Ole Matope Gĩthirĩ, Ole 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 Leneia, tondũ nĩ ndagũrwo na mbũri. Bwana asifiwe sana. Etwo Ole John, ngũrĩtwo na mbũri kũu, ndĩgarũrĩte ngatuĩka Mũmathai. Bwana asifiwe sana. Okorwo no irũma Mũcai, etwo Ole Mũcai, Ole Mũcai. Ndikĩũĩ airĩtu magĩtagwo atĩa. Okorwo nĩ ta rĩu Wanjirũ wa Wainaina, etwo Ole Wanjirũ. Okorwo nĩ Ibrahim, etwo Ole Mũciri. Iyo nĩ Ole Mũciri. Sawa, nĩ arĩa magũrĩtwo na mbũri makagarũrwo magatuĩka Mathai. Gĩkũyũ nĩ kĩhĩkagĩra. Ti hĩndĩ kwarutia ũhoro ũcio, na ti hĩndĩ kwarutia maũndũ macio. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tũrĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, tũkĩnyitanĩra na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika na arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ngwatanĩro yatũmwo yatũmire matũũra maya mothe na mabũrũri maya mothe mokĩrĩre andũ a Ngai gũkorwo me kĩndũ kĩmwe, andũ me nyũmba ĩmwe, no me nyũmba ĩmwe me thĩinĩ wa Roho Mũtheru, na nginya nĩ matukanĩte na andũ matarĩ a kũu original, andũ megarũrĩte magatuĩka Ayahudi. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ kwarĩ nginya na andũ a mũciarithanio, ũgakoraga nĩ kũrĩ na intermarriages. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndĩrenda wambe wone ngwatanĩro. Tamba weherie mũthenya ũyũ wa Pentecostal. Wambe weherie maũndũ maingĩ, wambe wone ngwatanĩro ĩno rĩ nĩ yokĩrĩrwo na nĩwe ĩkuorotwo. Welcome to Jambo Radio Network. Na ũhoro ũcio wĩ thĩinĩ wa Is atũmwo in igĩrĩ presentation kenda. mode. Your line is muted. Ke tũgĩcoke harĩa raini ya kerĩ na ya mbere, atĩ na mũthenya wa Bendegothito wakinya rĩ, acio othe magĩkorwo marĩ o handũ hamwe. Na andũ aya me handũ hamwe macokanĩrĩire, ndakwĩra nĩ nyonaga ta macokanĩrĩirio nĩ mũgate ũrĩa mũrũ wa Ngai amburĩkire ihinda rĩakinya. No nyita, ihinda rĩakinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ihinda rĩakinya, ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya, mũgate ũkĩbreakwo, na ihinda rĩakinya rĩa gũthiĩ mwathani agĩthiĩ, ihinda rĩakinya rĩatũmwo gũtigwo magĩtigwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Haleluya. Ngwatanĩro, andũ me hamwe, ũrũmwe, tũngĩnyitana ariũ na arĩ ithe witũ, tũgĩe ngwatanĩro, tuge ithuĩ twĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtikũhoithia andũ a Ngai mĩhianano. Ngwatanĩro ĩyo nĩ ĩingagĩrĩrwo, narĩo igũrũ rĩkoima matua macio thutha, na rĩoima matua macio thutha, mbara ĩyo ĩkahũtha. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra, na ndiũĩ kana nĩ twataũkwo hau. Tũmenye atĩrĩrĩ, nĩ ngwatanĩro yambire gũkĩrĩrwo, nĩ ngwatanĩro yambire gũkĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrũmwe wambire gũkĩrĩrwo, na ũrũmwe nĩ ũkagĩrĩrwo na njĩra nyingĩ mũno, ona thĩinĩ wa kwanyu mũciĩ. Mũngĩkorwo mwĩ ngwatanĩro njega, nĩ ũkoraga nĩ muokĩrĩrwo. Mũngĩkorwo mũnyitanĩire, brothers, sisters, ciana cianyu, nĩ mũkagĩrĩrwo, tondũ Caitani ndendaga ngwatanĩro. Caitani ndendaga ngwatanĩro. Ngai witũ nĩ wa ngwatanĩro theru. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Icio nĩ ngwatanĩro, na matũragia ngwatanĩro ya wendo. Matũragia ngwatanĩro ya ũrũmwe. Bwana asifiwe sana. Ũguo andũ me handũ hamwe, he ngwatanĩro, hinya wa Ngai na presence ya Ngai nĩ yonekaga. Na nĩkĩo na maandĩko moigaga handũ harĩa andũ erĩ kana atatũ magakorwo magomanĩte nĩ tondũ wa rĩtwa rĩakwa, ũrĩa makahoya nĩ ngamaigua. Ũrĩa makahoya nĩngamathikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ ĩngĩkorwo ĩ ya atũmwo aya a mwathani na andũ arĩa atheru a Ngai, ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra rĩtũmaga maũndũ manene magekĩka. Mahoya ma ngwatanĩro, andũ matetukanĩtie, andũ mateyohanĩtie na andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, ũrĩa mahoya Ngai nĩ amaiguaga. Ũrĩa metĩkia Ngai, Ngai nĩ amathikagĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria nĩ tũranyitanĩra. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya kerĩ. Na hĩndĩ o ĩyo hagĩũka mũgambo umĩte igũrũ, ta wa rũhuho rũnene rũkĩhuhũkania, ũkĩiyũra nyũmba yothe ĩrĩa maikaire thĩ. Haha hena gĩcunjĩ gĩkwenda kĩgĩe na gĩtarĩrio. Atĩ mũgambo ũyũ umĩte kũ? Na mũgambo ũyũ umĩte igũrũ rĩ, waiguirwo nũ na ũ? Ta ririkana mũgambo wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno akĩbatithio nĩ Johana. Warekire andũ othe maigue nĩgetha mataũkwo. Mũgambo ũkiuma igũrũ ũkiuga, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno, mũiguagei, mwathĩkagĩrei, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno, mũiguagei, mwathĩkagĩrei. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Naguo mũgambo ũyũ woka umĩte igũrũ nĩ ta wa rũhuho rũnene rũkĩhuhũkania, ũkĩiyũra nyũmba yothe ĩrĩa maikaire thĩ. Ũcio nĩguo mũgendere wa Jehova. Rũhuho rũnene nĩ mũgendere wa Ngai. Kĩhuhũkanio gĩkĩ gĩtiarĩ gĩa kũnina, kĩarĩ gĩa gũcokanĩrĩria. Ũguo Ngai egocithagia ũndũ-inĩ o wothe. Kĩhuhũkanio kĩnene, rũhuho rũnene rũkĩiyũra nyũmba yothe. Bwana asifiwe sana. Na rwaihũra nyũmba yothe, ĩgĩkorwo nĩ ĩrĩa atũmwo maikarĩte thĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya gatatũ tondũ ndĩrenda gũthoma ya gatatũ na ya kana ndĩkĩrie hau. Nao makiumĩrĩrwo nĩ nĩmĩ ciatariĩ ta nĩnĩmbĩ cia mwaki igayũkanĩte, nacio igĩikara igũrũ rĩa mũndũ o mũndũ. Nao othe makĩiyũrwo nĩ Roho Mũtheru, magĩitĩka gũthioma thiomi ingĩ, o ta ũrĩa Roho aamahotithirie kwaria. Reke tũkinyie hau. Bwana asifiwe sana. Atĩ o ta ũrĩa Roho aamahotithirie kwaria. Nao othe makĩiyũrwo nĩ Roho Mũtheru, magĩitĩka gũthioma thiomi ingĩ o ta ũrĩa Roho aamahotithirie kwaria. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia mũno na Ngai atũhithe mũno, tondũ ũrĩa Roho akũhotithia kwaria waria ũkoragwo arĩ mbara. Ngai arotũhitha. Kei tũhoe. Ngai wĩ Ngai. Ngai nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai nĩ ũrĩ ũtugi mũnene. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe tũthome kiugo gĩaku. Nĩ twathoma Mwathani na nĩ twaigua na nĩ twanyita. Tũmenyerere maũndũ-inĩ mothe Ngai. Tũhotithie Ngai maũndũ-inĩ mothe. Tũrũĩrĩre. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na we nĩwe ngwambararia. Njiguĩrĩra tha, niĩ mũndũ mwĩhia. Iguĩrĩra athuri aya na atumia tha, na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, aya ehia. To tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Ngai tũrĩithie ũtũtungate na ũtũmenyerere, na ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ twaigua mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ngai tũhotanĩre. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndahoera andũ arĩa othe arwaru, ndahoera mawĩra ma andũ aku, arĩa othe me biacara-inĩ na arĩa me mawĩra-inĩ. Na ndahoya nĩ tondũ wa wĩra wa moko ma andũ aku. Marĩithie Ngai, ũmatungate na ũmamenyerere. Nacio tha nĩ ciaku, na hinya nĩ waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, Amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega, nĩ twagĩa na ithaa rĩega rĩa gũthathaiya Ngai, rĩa kwaria kiugo kĩa Ngai, na twakinyia hau atũmwo igĩrĩ, tũtikuga nĩ tumĩte hau chapter 1, verse 1 nginya verse 3, nĩ ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũteithia. Ngai witũ amũrathime. Haha rĩndiũ-inĩ Jambo nĩ ĩrengekire o rĩngĩ. Na ndĩratũmakia ithuĩ tũkũhunjia biũ. Ah, ona mĩtambo ĩno ĩtanoka no twahunjagia twĩkĩte kana ũguo atĩ nĩ gĩkero mũrĩega mũrĩega na twahunjagia ũguo ta niĩ nĩ hunjĩtie ũguo mũno nginya macakainĩ nginya mathiko-inĩ tũrigaga ũguo tarĩ kĩrĩa tũrahuha tarĩ he kĩũmbe kĩho twahuhaga ũguo Rĩu tũiga ũũ, mũrĩaga! Na andũ makaigua kiugo kĩa Ngai. Ũguo mũtikamakio nĩ mĩtambo ĩno, no tũkũhunjia kiugo kĩa Ngai. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Jehova Ngai aromũririkana, na Ngai aromũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe, na Ngai amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Tũkĩgĩe na ihinda rĩega. Saturday nĩ njũĩ ngatinda kĩamũro kĩa Pastor Kariuki, kũrĩa itũra rĩa Morem, mwena wa Dandora. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ agatũteithia nĩ tũgakorwo twĩ live thĩinĩ wa channel-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV o kũu tu nokuo tũgakorwo tũrĩ live na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgĩtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Bye bye, God bless you. Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra e Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra e Ngai, tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Iguai anake na airĩtu ona tũkenge mwarĩkia, gũciarwo nĩ kĩgongona, tũragai mwendanĩte. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesu nĩwe mũira waguo, maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jesu ayatũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ, metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ndamũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jesu nĩagacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakoka guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao amwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo. Ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao amwe. O rĩtwa rĩa mũndũ nĩ rĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mwathani. O mũndũ o mũndũ nĩagetwara o mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao amwe. Mũthenya ũcio nĩ ũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno. Ona araika kũu matu-inĩ nĩ makambĩrĩria kũinaina. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao amwe. Jesu nĩ agacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhooto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao amwe. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũru nao nĩ makaingatwo na caitani